Riu no kurathi na mbere kunyitana, Njeri akionekana kuiturura o akigeragia kwaria ciĩgiĩ Trizah, kuona arata a Trizah nimamũkũmithia na njĩra nene muno ni ũndũ wa kuonekana ningĩ taraingĩrĩra kĩhiko gĩa Karangũ na Carol Kim, makĩria thutha wa ndũmĩrĩri iria ciao cia co-parenting makorirwo makĩiguithanĩria. Njeri arauga we akwendaga gwĩkirĩra na ndeto ici mũhĩtũke, no andũ nimamũtindĩka muno makĩenda arĩrie Trizah, na niho Njeri acoka na thutha na aria uhoro wĩgiĩ rũracio rwa Muigai kũrĩ Nyakiambũri. Njeri akiuga we na ũcamba wake wothe rĩrĩa atũmĩirwo message akĩrwo no nginyagia ciana ithie rũracio rũu, nĩ akorirwo akĩigua karuo karĩa gataiguanagĩrwo. During Nyakiambũri's dowry, I was just sent the theme color of the day and was asked to make sure the kids were smart. Me, myself and I took the kids to my fundi kupima nguo and he paid. I convinced my kids that they should be there for their dad during this big day and we were so good. Uhoro ona ndũkĩrĩ hau, Njeri athie na mbere na gũtarĩria akiuga that fateful morning I prepared them myself and I bid them goodbye as they go and attend their father's dowry to another woman. Njeri akiandĩka ndũmĩrĩri ĩyo na gwĩkĩra tu emoji tũtũ akĩonania hau gwĩkaruo aiguire karĩa gataiguanagĩrwo, na nĩ akorwo akiuga you can imagine the feeling. No arĩkĩrĩria na uga okay, I can't write everything here, but the painful truth is there is not a single day that my babies have ever seen me crying, no matter the pain I was going through. Reason why I had to make sure that our differences doesn't affect their relationship with their father, no matter what, and today they are the best of friends and have a very good relationship. Akiuga healing is a process, but it takes a lot of wisdom and God's grace to get there. To Trizah mamake Moriah, keep strong girl, for your kids they need you strong, not broken, and trust me, you shall overcome with God and time. Njeri akiuga harĩ ruo rũrũ ruothe ahĩtũkĩire nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩkĩ kĩao na Muigai, we akorirwo agĩtigĩrĩra atĩ ciana ciake itinona maithori make na itinona ta maraturithania na mũthuri wake, no akorirwo akĩ make sure atĩ nĩ ciona ũrata mwega gatagatĩ wake na mũthuri wake Muigai wa Njoroge, but akauga atĩ macio mothe akĩhĩtũkĩra akĩharĩria ciana ithie rũracio rũrũ rwa ithe kũrĩ mũtumia ũngĩ, no aiguaga ruo ta mũtumia wanakĩhikĩra mũthuri ũyũ, but she made sure her kids never felt the same pain. Akiuga atĩ to date they have a very good relationship with their father, na akorwo akĩra Trizah mamake Moriah a time will come but she needs to keep strong and she needs to trust the process. Ndigũtarĩria ici makĩria, how make sure you turn on your notification na ũgasubscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ugakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie in our next one.